Matora ma Gĩthogoro nĩ merĩ na magayanĩtio nĩ rũthingo rũnene. Itura rĩmwe nĩ rĩa riri na mĩako ya hinya na itura rĩngĩ nĩrĩo gĩcagi gĩa Gĩthogoro. Rĩu itonga igĩtinĩrio mwena ũcio no ene shamba makĩmenderia. Hatirĩ kĩndũ kĩega, nyũmba ti njega, gũtirĩ maĩ ma kũigana. Ta rĩu ũngĩthiĩ gũkũ ona no wone kũndũ kũngĩ, ona tũĩ twa gwĩthamba maitho gũtirĩ. Makĩria ma aikari 2000 nĩo maikaraga gĩcagi-inĩ gĩkĩ, na o ta icagi iria ingĩ, thĩna wa maĩ, barabara njũru na gĩko nocio cirĩ gũkũ, no ũtiganu mũnene nĩ atĩ gũkũ aikari aingĩ a gũkũ nĩ aciari akũrũ. Tondũ angĩteithio tũrĩ akũrũ tũtirĩ na mawĩra, twandĩkĩtwo nĩ shamba ĩno wĩra, no hĩndĩ ya shamba ĩno yarĩkirie gũthira-rĩ, nĩ twagire ibarũ. Twaruta ithuĩ tondũ tũrĩ andũ akũrũ, tũtirĩ ũrĩa tũhotaga no gũikara, ũrĩa watũhe agatũhe. Mĩaka-inĩ ya hau kabere gũkũ gĩcagi gĩa Gĩthogoro gĩtanakwo, warĩ mũgũnda wa kahũa ũrĩa waramatagwo nĩ mũthũngũ, na imatha-inĩ rĩa wĩra andũ makiuma kũndũ gũtiganĩte makĩheo mĩeke ya wĩra, no mũgũnda ũyũ ũkĩenderio andũ kĩũmbe arĩa makire nyũmba cia gũikara, na ũguo aruti wĩra aya makĩrutũrũrwo mũico mũtheri, magĩtindĩkwo nginya mũthia-inĩ wa mũgũnda ũyũ hakuhĩ na barabara. Rĩu shamba yarĩkia kũhũrwo twaheirwo barabara-inĩ tũgĩaka barabara, na rĩu shamba barabara hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ twerĩirwo nĩ tũkaheo ha gũthiĩ gwĩka atĩa, gũikara. Na tũgĩcio gũgũka na gũkũ nĩ kĩwĩra, gũtua kahũa kĩ, rĩu kinya mũthũngũ agĩthiĩ agĩte arĩa marĩ na mbeca magĩkĩgũra. Gũkũ mathĩna nĩ maingĩ kuona aingĩ a aikari nĩ akombori, na nĩ ũndũ wa mĩaka yao matihotaga gwĩthũkũmĩra, na ingĩ nĩ arĩa metagĩrĩra andũ a wendi mwega. Kũngĩgĩa na mũbango ta ũcio ũgũtũma andũ mathondekerwo njĩra, akorwo nĩ tohoro wa nyũmba ici cithondekwo wega, nĩguo andũ magaikara wega ta bamĩrĩ, na ciana ikahota gũkorwo na maĩ maranyua kwao mĩciĩ. Rĩu ona kĩwanja ta gĩkĩ no kĩhũthĩke wega, tondũ angĩkorwo nĩ nyũmba cigũthondekwo na igũrũ, andũ nĩ makũhota gũikara wega matagũtinda makĩhihinyana mũno, na ningĩ kũgĩe na mũbango wa ũrĩa andũ aya mangĩgĩa na miradi ĩngĩmateithĩrĩria ona gũkĩonaga kanyamũ ga gũkĩrĩa. Ihoya rĩao inene nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua mbere ya thirikari ĩkinyanĩirie kĩĩranĩro kĩayo kũrĩ o gĩa kũmacarĩria kũndũ kũngĩ gwa gũthamĩra. Maumĩte ituri itiganĩte cia bũrũri wa Kenya gũka gwetha wĩra wa gũtua kahũa, no thutha wa mũgũnda ũcio wa kahũa kwendio na gĩthĩi kĩu kũhingwo, aruti wĩra magĩikio nja, na ũguo nĩo macokire kwanjĩrĩria gĩcagi gĩkĩ gĩa Gĩthogoro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ gĩa Gĩthogoro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.